President wa kana Uhuru Kenyatta ni okireire President Felix Tshisekedi wa bũrũri mũgũmĩre nĩ mbara wa DR Congo ni ũndũ wa gũthingithia mĩario ĩrĩa yarĩirwo ya gwetha kĩhonia gĩa kũnina mbara bũrũri-inĩ ũcio. Let me begin first by apologizing. I know I'm not the person you were expecting. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa thometwo nĩ mwaria wake Kanzedena, Uhuru oigĩte ona thengia wa gũtabania mĩcemanio ĩtiganĩte mũciĩ-inĩ wa Nairobi, mĩario-inĩ ĩrĩa akoretwo agĩtongoria kĩgomano kĩa mwanya kĩrĩa kĩabangĩtwo mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka wa 2023 gĩtiahanĩkire kumana na kampeini cia gĩthurano iria ciakĩrĩirie bũrũri-inĩ ũcio. The shift resulted in the slowing down of the Nairobi peace process and unfortunately at the same time a political impasse resulted in the withdrawal of the Kenya forces from the ICRAF. This suspension disrupted the momentum of the peace process, leading to a slowing down of the peace negotiations and a breakdown in military cooperation and ultimately a resurgence of fighting in the region. Thengia wa mĩhang'o yake ya kũrehe ikundi itiganĩte metha-inĩ ya mĩario hamwe nao gĩkundi kĩa M23 kĩrĩa gĩakĩrĩirie mbara na gũcũngĩrĩria ikuũ cia magana ma andũ, Uhuru oigĩte rĩera rĩa kĩũteti bũrũri-inĩ wa DRC rĩathire na mbere na gũthũka na thirikari ya Felix Tshisekedi ikĩaga kuonania wendo wa gũthiĩ na mbere na mĩario ya gũcaria thayũ. Following the December 2023 elections in the DRC, the formation of a new government delayed the resumption of the Nairobi process. While engagements with key stakeholders continued, the lack of political momentum coupled with renewed hostilities in North Kivu and South Kivu has significantly undermined the progress made between the year 2022 and 2023. Uhuru oigĩte kumana na mĩcemanio ĩrĩa atongoretie nĩ kũrarĩ na maciaro ma gũkenererwo, ĩndĩ kũhoragana kwa mĩario nĩ kũrumũrĩte mbara ya gĩkĩro kĩa igũrũ na gĩkundi kĩa M23 gĩgacokereria na ũrũrũ mũingĩ. The Nairobi peace process, though temporarily sidelined, remains a critical framework for dialogue and conflict resolution in the eastern DRC. The facilitator remains committed to finding pathways to peace in collaboration with the government of DRC, regional partners and international stakeholders. Oho Uhuru arenda mũtaratara wa kũiguithania DRC na bũrũri wa Rwanda ũrĩa ũkoretwo ũgĩterevwo mũciĩ-inĩ wa Luanda bũrũri-inĩ wa Angola ũcokererie, akiuga kĩhonia kĩa mbara bũrũri-inĩ wa DRC kĩrĩ o gũkũ Afrika. Only through the close coordination of the bilateral negotiations between Rwanda and DRC and the inter-Congolese dialogue and conferencing that this crisis can be brought to a fruitful conclusion. There is an African solution to this African problem, and it is predicated on bringing both DRC and Rwanda back to the negotiating table. Ĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya kĩa ma-president a Afrika ya irathĩro kĩrĩa kĩretĩtio nĩ President William Ruto, President wa Rwanda Paul Kagame nĩ acambũranĩirie Uhuru Kenyatta, akiuga mĩario ĩrĩa akoretwo agĩtereva ndĩkoretwo na umithio o wothe na kuga Uhuru nĩwe wĩkĩrĩirwo mũno handũ ha mĩario ya gũcaria thayũ. Uhuru nĩ atũmĩte riboti njithĩranu kũrĩ ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ĩrĩa ĩratarĩria wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta mbere ya kĩgomano kĩa hamwe kĩrĩa gĩtĩtio gatagatĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro na ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya mũhuro kwarĩrĩria mbara ya DRC mũthĩ wa Jumaa na Jumamothi bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ona gũtuĩka President wa kana Uhuru Kenyatta aroiga ndarakuruhanio mĩhang'o-inĩ ya gũcaria thayũ bũrũri-inĩ wa DR Congo, oigĩte nĩ ehanĩte gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacoka bũrũri-inĩ ũcio, kũrĩa orĩtie ma-president a mabũrũri ma Afrika ya irathĩro matigateanirie mĩtaratara ya Nairobi na ya Luanda ĩrĩa yambĩrĩirio gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacoka bũrũri-inĩ wa Congo na kũnina mbara ĩrĩa iharaganĩtie bũrũri ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.